kaundu gakoretwo keho ka uhoro wa kuhoya irua na kuheana irua na ni njaritie ngari uhoro wa uria irua rihoyagwo no ni ngwenda kwariria we uraheana irua gacoka gikuyu ngarute mburi cia kiama ndathimiro ire na irerio toka wa ruriri hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka gikuyu gĩtũmi ndĩ mũgĩkũyũ. Thayo Karanja wa Mwangi muithira andu ambare ya mururia muihwa na ngui ambare ya njano bikare ya maina muthuri wa kiama Mwangi ni awa kaundu gakoretwo keho ka uhoro wa kuhoya irua na kuheana irua na ni njaritie ngari uhoro wa uria irua rihoyagwo no ni ngwenda kwariria we uraheana irua riu tene guria gwekagwo ni ndurume na mwati no riu ri na wenda kumenya kile atuma njuge ndurume na mwati uthikiririe video ingi ciakwa ni njaritie uhoro wa uihwa uguo umenye ena tofauti ya uihwa na guthi kuhoya irua riri ria kamwana wa kahira thitiri riu we mama ri tene ni kwari ndurume na mwati no riu ni njui maundu ni macenjirie ni gukireherwo mbeca kireherwo ki gikuyu-ini ri mama ri areherwo kindu ni mwana ri nake ni amuheaga kiheo giake kana ikenye etagwo ikenye uguo mama ni eguka egutwira mwana mata hindi ya tene gwa githinjagwo ndurume kamuhaka maguta ma ndurume na kahana tari kumurathima titari kumura akamurathimira irua thiwe ite thakame yo urue no hone ruto gutira githinjwo ndurume ri karona hiyo no mage mbeca kugura ndurume teyo na kana njohi ya muratina no kungihoteka onogo no muratina muthuri ucio atihire mwana na acoke amuhe kiheo no amuhe tondu ni umuthi turari horo wa umuthi no he mwana ucio kindu na ngo no nguku ya ndiakigwa nguku cikiri na nongorio tondu cire magogo na cirutaga gikuyu otho ni nyonete andu makiruta magogora na nguku toi ngadimenya no mama no he mwana kindu indo ni angiamuheire kori ringi kori kanini inuke nako eta saini yati mama ucio ri thutha wa kuhoyo irua ri nake ni aheana irua na kana kainukia na kaheka kainukia kindu ya kuringana na uria mama ahana tondu ni mama hau na tata hau kaheka ugatia cokaga kwao moko matheri na kaima kuhoya irua nikaheagwo kiheo uguo riwe urahoyo irua ona ungireherwo tuge twa umuthi ni wona mundu akirehe 1,000 kana 2,000 hekana kauta ta matano ukerere uri ndakurathima uri ukuhota tondu twatukanire ukarathime ucoke ukahe kindu ukere magana ma meriri ni kiheo giakwa uthiurue na ume mutigagirorie mbeca ciothe wati wareherwo wahoyo irua wathie kirabu ucinywe ciothe ona ndunera mwana kiugo nduramutuira matari ndamurathima ona gacohi ka mwana tina nduri uri indo cio no ngomi no cigakuria ki otho ni ciaku no ri uri ngomi no cikurie kiuria tondu ndirakuhe ona ya mama werago kuhoyaga irua ndakuhe irua thimu-ini akiriga wakiheana irua atia muthuri utire hindi ungihota kuheana irua utanetwo kindu no utahetwo kindu ni mwana tondu kirathimo gitiumaga hatari kindu kireanitwo na ni thayo akoko gacoka gikuyu ngarute mburi cia kiama ndathimiro ire na irerio toka wa ruriri hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka gikuyu gĩtũmi ndĩ